Makiria ma arutwo 250,000 nĩ monete kanya ga kũingĩra university na colleges harĩa arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka wa 2023. Can confirm that 85% of students who got C+ and above were able to make their applications. This is exactly what we got last year when we didn't have the new payment platform. So basically it means everybody who would have wanted to apply was able to do it, and therefore the system or the technology is not a challenge. Riboti ĩno ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ rũhonge rwa kũheana mĩeke ya university na colleges rwa KUPS, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 76.2 kĩa arutwo arĩa mararĩ na grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ maracagũrire gwĩka degree ya kothi itiganĩte. Oho, gĩcunjĩ kĩa 8.8 kĩa arutwo aya arĩa nĩ 11,991 maracagũrire gwĩka kothi cia diploma. Rĩrĩ arĩ itĩna rĩa mbere rĩa riboti ĩno, kũrĩa university cia thirikari irarĩ na mĩeke 220,684 na arutwo 134,743 nĩo maronire kanya, gũkũ university cia andũ kĩũmbe irarĩ na mĩeke 70,322 kũrĩa arutwo 18,558 moetwo. KMTC irarĩ na mĩeke 17,120 kũrĩa arutwo 9,529 monete kanya. Degree ya gũthomithia nĩyo ĩrĩ na namba nene ya arutwo arĩa marĩkĩtie ihoya rĩa kũheo mĩeke ya gũthomera kothi ĩno. Ihinda-inĩ o rĩu, namba ya arũme nĩyongererekete harĩ arutwo arĩa marenda mĩeke ya degree ĩkĩringithanio na airĩtu, mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kwa ihinda. A total of 10,263 applicants secured admission places in the teacher training colleges for diploma programs. Ona kũrĩa ũguo, airĩtu nĩo mararĩ aingĩ harĩ arĩa maracagũrire gũthomera kothi cia moko nĩcio TVET kuma mwaka wa 2020 nginyagia mwaka wa 2021. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.